Aikari a Gatundu ya Rugongo ni magunikite na gwakirwo mutaburuko wa barabara wa kilomita 15 iria ihutitie matura ma Karai, Ndumbi hamwe na matura mangi. Aikari aya maugite kwa ihinda iraya ni makoretwo makiheo ciiraniro itahingaga cia guthondekerwo barabara ino, kuria makoretwo makirugamia mihango yao ni undu wa guthuka kwa barabara, indi makiuga biashara ciao ni cikwandanduka. Uguo na ha tura suspect wona ngari ciambia kugera njira ino tigiti ndi ukugwa na gutire kindu kingi kia batata barabara na ni nyonete uguo na ngona na ngetikia kwa keri biashara iria iraini ni yothe ona inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩkinya handũ na haha hetagwo ha Ndumbi Kirai nĩ mũkũra biashara nĩ ta irakorogocokanaga no rĩu nĩ ikũhingũka. Ararĩ ya gwĩka campaign rĩu ndona thiĩ mega campaign ĩngĩ na kĩ Wanjikũ akĩgũthia nĩ ari ũhoro wa campaign na barabara ĩno. Oho nĩ maugĩte aikari aingĩ nĩ mararwarĩte mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na rũkũngũ, makiuga ĩno nĩyo barabara ya mbere gwakwo itũra-inĩ rĩu. Tũtũraga tũtandũ aikari a Gatundu no tũratũhũthagĩra bara ĩno ya gũikũrũka ũguo kinya Njomoko ena jamu gũthiĩ Thĩka, gũthiĩ Nairobi ũngĩenda gũthiĩ Nairobi no ũthire no nginya wambe ũkinye Thĩka, no thaa ici bara ĩno yathondekwo mũndũ ũrĩa ũriuma Naikuru arĩũkaga aingĩrĩire haha agathiĩ kinya akaimĩra highway. Tũrauga congratulation ati tutikuona rũkũngũ rĩngĩ na broti ici ciĩ haha nĩ igũkũra. Mũmbunge wa Gatundu ya Rugongo ni ugĩte nĩ agũtigĩrĩra waki wa barabara ĩno nĩ watirihwo na ihenya ta ũrĩa kwahoteka na gũtigĩrĩra nĩ kwenjwo mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Nĩ tũrĩ na bara ingĩ iroka very soon tũkwambĩrĩria gwakĩrwo bara cia Gĩthobokoni ward, twĩna over 45 kilometers cia tarmac na ũngĩrora nĩ ndĩrakena nĩ tondũ ĩno nĩ rami mata, ĩno ti tũrami tũrĩa tũhũthũ. Waki wa barabara ĩno ũrahũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 777. Ngiribotera Kameme TV, Rĩtara Kanũ Wanjirũ wa Foro.